wewe nduko ugutumira tu security. Thutha wa hitahitanĩri a gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ol Kalou kũrĩkia kũheana maratathi ma kwamũrwo nĩ ciama kũrĩ IEBC, ũteti mũhiũ nĩ ũtanyĩte kwambĩrĩria o mwahũ ũgĩetha ũnyiti mbaru wa mũingĩ. Ndeto ya ateti amwe kwĩhũra gĩthũri na kuga no mũhaka mũhũranĩri mũna akahota gĩthurano nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ atongoria ndini kaunti-inĩ ĩno, makiuga harĩ bata mehũge na mĩario ta ĩyo amu yaya kũrehe ngahĩha. No twende kuoya mweke kũgĩa na rĩtana kũrĩ atongoria aitũ, especially nĩ tondũ nĩ tũkorwo tũkĩigua mũno mĩario-inĩ andũ makauga ũhoro wa gĩthurano, na nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ gĩthurano kĩ bata mũno. Twende kũria atongoria aitũ mĩario ĩrĩa koretwo ĩkĩario ũhoro wa maumĩrĩra ma gĩthurano, ona gĩthurano gĩtakinyĩte ti ũndũ mwega, nĩ tondũ rĩrĩa andũ mauga atĩ ũma nĩ atĩ ng'ania nĩ agahota gĩthurano kana gĩthurano ũrĩa gĩgathiĩ, nĩ gũkũgĩa na ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki na andũ nĩ mekwaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩhoka ũhoro wa gĩthurano. Na nĩ twenda kwarĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya, tondũ aciari acio aitũ nĩ manyitire kĩrĩa mendaga, rekei tũgerie kwĩyatha. Onongorwo nĩ tũrĩkinyaga tũkagĩa na tofauti ya maoni, tũgatigaga gũkũnjanĩra ngundi, tũkaga kwaria ciugo cingĩtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ arakare, tũgoka hamwe tũkaranĩria, tũkona nĩkĩĩ kĩũru tũgathondeka, na tũkarora nĩkĩĩ kĩega tũkamũkĩra, tũgathiĩ nakĩo na mbere tũtekũmaka kĩrario nũ kana kĩrarĩrio kũ. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joshua Kariuki, atungatĩri aya maugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ateti a mĩahũ ngũrani gũtabania kambĩini cia thayũ na kũnyitithania aikari a Ol Kalou. Mũmenye atĩ Kalou nĩ kũndũ gwa thayũ, mũrehe thayũ gũkũ, mũtwĩre ũrĩa mũrenda, mũtwĩre ũrĩa mũngĩenda ciama kana ũrĩa mũngĩenda tũkamũ-support, no mũtigoke kũhũrithania aikari a Kalou. Koguo andũ arĩa mũroka Kalou nĩ tũkwenda mũke na ndũmĩrĩri ya thayũ, ona ũngĩkorwo nĩ mũkorwo mũgĩkĩenda ũhoro wa kũhotana. Maugĩte marorete kwambia kambĩini ya mahoya ma thayũ gĩcigo-inĩ kĩu, kũrĩa morĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti eyendi, ĩndĩ mathikĩrĩrie cioneki ciao na thayũ. Ateti maheane ũhoro mwega, ũhoro ũraruta anake aitũ, ũkaruta all the electors, athurani, nĩgetha magĩa na ũhoro mwega nĩyo information na mahote gũtua matua mega. No kĩndũ kĩrĩa ingĩgweta nĩ atĩ twĩtĩkĩre okorwo nĩ athurani aitũ na ithuĩ a Kenya thĩinĩ wa Ol Kalou ona kana bũrũri witũ wothe wa Kenya, twĩtĩkĩre kuoya ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na kũhũthĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na mũhũthĩre ũrĩa wagĩrĩire. Mahinyĩrĩirie kamĩtĩ ya NCIC kũgatha icoka na kũruta wĩra matarĩ na guoya na matacũkĩrie makinya ateti arĩa marahũrithania mũingĩ, amu kwaga ũguo bũrũri ũyũ waya kũrĩka irima-inĩ rĩũru rĩa ngahĩha. Rĩrĩa andũ manjia kuga atĩ gĩthurano no nginya gĩathiĩ ũũ, nĩ kuonania andũ nĩ mekwaga mwĩhoko na inyuĩ, na nĩ wega mũgĩe na ũndũ wa gũcokia mwĩhoko kũrĩ andũ a bũrũri, tondũ nĩ mũĩ mĩaka ĩrĩa ĩngĩhĩtũkĩte kwanakinya hĩndĩ gũkagĩa ngũĩ nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũgĩa na mwĩhoko na IEBC. Koguo IEBC mwĩna itemi inene mũno rĩa gũcokia mwĩhoko kũrĩ a Kenya, na ũndũ wa mbere nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ wa kũhakikishĩra mũingĩ gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.